Hi guys, no kũ kũrĩ tũgombe twa Maathai, tũtũ nĩ tũgombe twa Maathai nĩ wakĩona. Na twĩ goro, nĩ twega mũno na nyama na rĩu tũtũ twĩ kũndũ ka park ũguo. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũgĩũka gũkĩ enjoy na kwĩrorera. Na wona gakũrwe ke hau kau ke hau ũguo. So ndamũgeithia mũno na marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Mũngai. Ndĩmwĩra ndaimagara hanini kwĩigĩte mumagari wa njũa igĩrĩ. Na ũtakiumagara akiugaga no nyina ũkĩrugaga wega. Rĩu ndagĩcera nĩ nyendaga kũmuonia na gũkũ no kũrĩ nĩwona gatume kau nĩ kanoru mũno na nĩ kahakũre kau gatume kau kau ũrona gagĩtembea harĩa. Nĩ tũgombe tũkĩrĩ goro mũno, matiendaga gũtwenderia twa tũnyama nĩ tũkwega no makĩrĩ o hinya gũkĩendia anyway, na tũtikĩnegenaga, nĩ tũiganagĩra oro ũguo tu. Ka park ũguo na kena tũindo tũkĩigana ũna. No nyende oro ũguo tũtembee ũguo ndagĩka ĩmwe tuone, tuone oro ũguo. Twarana naniĩ kahora, ũmũthĩ ndĩ haha thutha hanini, na njoke nguonie gakangaroo ũguo. Ndĩ thutha wa mbica hanini wamũira ngũcoka ka occasion ke haha hanini ndagĩka ĩmwe. Ikarania naniĩ, ikarania naniĩ, nguonie haha hena hena ndũrũme noru mũno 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 mũno. Na tondũ no cia gũkĩrora nĩ wagĩciona, na rĩu nĩgetha wagĩũka park ũgakĩona animal, andũ aingĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta mbũri, ng'ombe macionagĩra park tondũ ona andũ aingĩ moĩ nyama ya beef no matiũĩ beef nĩ ndũ. Ĩno nayo ndiũĩ ĩtagwo atĩa, ĩ karĩtwa ĩtagwo no ĩno ndĩkĩrĩagwo anyway. Nĩ tondũ cikĩigĩtwo ciothe ci hamwe, nĩ ũndũ andũ magagĩũka na itihutagio na itiheagwo kanyamũ. Nĩwakĩona tũu nĩ tũkũrwe twa gũkũ nĩwona ũrĩa tũkomete hau, no nĩ gũkĩrĩithia cia gũkĩrĩithio mĩraũ. Rĩu ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩrorwo gũkũ ka park hanini ũguo. Mwakĩona ndamwĩra gũkũ no ũndũ ũmwe na kũrĩa Maathai-inĩ, rĩrĩa mahingũra tũ park nĩ mekaga tũmaũndũ ta tũu. Tũtũ tuothe nĩ tũmĩgoma na nĩ makĩrĩithĩtio oro wega nĩ ũndũ wa gũka kũrora na ndikĩũĩ kana nĩ mendagia hau ndingĩkwĩra. Aca, ikarania naniĩ ndagĩka ĩtarĩ nyingĩ mũno nguonie kangaroo mwena ũyũ ũngĩ. Gaka nĩ kangaroo haha gakĩrĩ. Ona niĩ ndirĩ ndakona ke hakuhĩ naniĩ no rĩu nĩ ndagĩkona ũmũthĩ. Kena mũtang'ai mũnene mũno ũngĩkarora wega mũno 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 hau. Ĩni, gĩa na wĩroreri mwega, ndacokia ngatho, thiĩ na mbere na gũ subscribe angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kwĩrora video citũ, nĩgetha o kĩrĩa gĩagĩũka kĩerũ ũgagĩkorwo nawe hihi nĩ gĩagĩgũkinyĩra kĩrĩ o kĩerũ oro ũguo. Ngwĩciria nĩ ũkũrathimwo ũgĩka ũguo na ũgĩe na wĩroreri mwega. Thengiũ.